and joy in our hearts. Tambira, Tambira. Let's fill the streets with love. Ndĩraria ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri ũmũthĩ. Korwo no ũhote kũhunjĩrĩra mũnake, mwĩre nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Thĩinĩ wa kĩrumi, irumi iria ciothe twaragia ũhoro wacio na maũndũ maya maumanire na kĩũria ndoririo nĩ Wanjikũ wa Njũgũna, na nĩ ngũphrase kĩũria kĩu tarĩ o niĩ Wanjikũ njoke nduĩke JJ. Atĩrĩrĩ, Bishop JJ, nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akambĩrĩria na mũrurumo, agathiĩ akahana tombũka, agacoka agacoka thĩ? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ona ona ngari ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ cigacoka ikagwo? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ona ena mbia na achievement cigacoka ikabibia? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ ona ũtena riri ũgacoka ũkora? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ akinyĩrwo nĩ maũndũ atiganĩte namo tene na makagĩa na ũikaro thĩinĩ wake? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩrakũria ũtukũ wa ũmũthĩ. Sorry, Juma wa Njikũ, nĩkĩo kĩrorio ũmũthĩ na mũthikĩrĩria. Na haha nĩho ndokire ngĩra Wanjikũ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ o wothe afail gũkũ thĩ, tondũ originally, na ũnjigue wega haha, my friend Vero, originally mũndũ wothe akoragwo e mũrathime. Can I tell you something? Originally gũtirĩ kĩndũ kĩa bata gũkũ thĩ gwĩciria ũhoro wakĩo ta kĩhumo na the motive of the maker, the motive of the maker, muoroto wa mũthondeki. Korwo mũmbi wa ngari, mũndũ ũrĩa ũthondekaga ngari, nĩ akoragwo athondekete kagũa ena muoroto nĩ ĩrĩgũaga, ndangĩmĩakaga na mabati yothe, ĩngĩkoragwo ĩ cuma nĩgetha yagwa ndĩgekũnje. No tondũ ndakoragwo na mũbango wekagũa, yagĩrĩirwo twarwo kahora na mũndũ arore saĩni na gwatuka akome. Nĩkĩo yakagwo na mabati, tondũ hatirĩ mũbango wake kagũa. Did you hear me? Yothe ĩkoragwo ĩthondeketwo na goodwill. Ngai akĩũmba Adamu na Hawa, amombire makorwo marĩ success. Haleluya! Hatirĩ handũ ambĩte failure ya mũndũ. No, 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 no nyende wĩra ũcio mũrigainie. I am not doomed to fail. Niĩ ndiathereirio na ndithondeketwo ndĩ wa kũgũa. That is not the motive of the maker. Mũgũthondeki ũcio tiguo muoroto ũrĩa arĩ naguo. Mũcantũ, ndũngĩũka na indo ici gũkũ wĩna muoroto ũcio ũkĩikire ngĩhunjia. Ũgũka nacio nĩgetha kũhunjio na ikorwo i njega, no rĩrĩ nĩ gũkaga kĩũndũ gatagatĩ-inĩ, speaker ta ithano ikahĩa, tũkoria atĩrĩrĩ, ciacinwo nĩ kĩ? As I talk today, ndenda kũmenya mũndũ wothe ambie kwĩyũria, angĩkorwo nĩguo bishop wauga rĩ, why do I fail? Nĩkĩ maũndũ marĩa njĩkaga matasucceedaga? Nĩkĩ maũndũ makwa matarũgamaga? Nĩkĩ kĩgiragia mehande? Ngĩcokeria Wanjikũ kĩũria gĩkĩ, na no ngaria ũhoro ũcio, senator njĩtĩkĩria, tondũ nĩwe producer wakwa. He maũndũ matatũ mangĩtũma fail. Kĩa mbere nĩ kũrĩa waciarirwo, kĩndũ gĩtagwo lineage yanyu. Eko ũciarĩtwo kũndũ kwa marakara, no ũrĩrakaraga. Eh? Ona angĩkorwo nĩ mũtungatĩri, eko ũciarĩtwo kũndũ kũhenanagio na gũtunyanagwo mbia na kwendetwo mbia, ona ũngĩhonoka no ũrĩhiũragia andũ na tũthendi. Na nĩ wega kũmenyaga mũndũ, ona pastor wanyu, ũkamenya ona raini ya kwao nĩ ya kwenda mbia. Koguo gĩthomo gĩgĩthira ũkehera kahaha, tondũ nowe gũgũkomba. Gĩthomo gĩathira ũthiĩte. Ndũkaga gũthikĩrĩria kĩhunjio. Mwana ũcio ndarĩ na thĩna. Thĩna ũkagĩra kwarĩka roho wa kwao. Angĩkorwo raini ya kwao nĩ ya atumia, tiga gwĩtukĩrĩrithia nake, tũikarage nginya thaa 3, thaa 4, acoka kuga, "Gosh, maruta rĩu kĩti ya gwitũ rĩu nĩ hinge." Nĩkĩ ũrenda? Angĩkorwo raini yao nĩ kũhana kwa Musa, nĩ kwa mang'ũrĩka, nĩ kwa marakara, nĩ wagĩrĩirwo kwĩhũga mũndũ ũcio, tondũ ndagĩka o yothe nĩ mũhonoku mũngĩonwo thĩ na andũ megũtigĩte mũkĩaria mũhoreire ũguo, macoka mona mwĩthĩ ũgũthirwo. Nĩkĩ Sir James kĩragũ kawe waraini ĩyo ya mang'ũrĩka? I'm telling you, andũ nĩ marĩ rainĩnji ya kwao, na nĩkĩo ũiguaga ũngĩtuĩria thaa ici andũ arĩa maragũraga ũigue teng'ania nĩ mũndũ mũgo mbarĩ-inĩ yao na kũrĩa. Kũrĩa igũrũ kwa agu kwarĩ mũndũ mũgo. Tondũ gĩgĩkũyũ-inĩ ndĩmwĩre kaũndũ, mĩano ndĩateagwo, kana tiguo mũthee? Mĩano ndĩteagwo gĩgĩkũyũ-inĩ. Angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ mũndũ mũgo, mĩano yake ĩtigagĩrwo ũrĩa wĩtagwo Njure take mwena wa mũriũ kana wa mwarĩ. Ĩcarainĩ njiogo. No Ngai amũteithire mwĩko deliverance. Nao ngĩcokia ũhoro wa maũndũ matatũ ngamũhunjĩria hĩndĩ ĩngĩ. Kwa Iburahĩmu kwarĩ maũndũ matatũ. Wa mbere, Iburahĩmu nĩ arĩ maheni. Ona ũndũ mũiguaga atĩ nĩ ithe witũ Iburahĩmu na maheni make akĩhenania Sara nĩ mwarĩ wa nyina, agĩcoka agĩtũma nginya Sara ahikio nĩ mũthuri wetagwo Abimeleku mũthamaki. Ona nĩ Ngai wamũteithirie, nĩ Ngai wamũteithirie. Sara ahikĩtio biũ na akarara na akarara na nĩ mũthuri wehenanirie atĩ nĩ sister yake. Ũtukũ Ngai akĩgiria Iburahĩmu egagũre. Rĩrĩa matonyire rĩrĩa akĩhĩtwo nĩ gatoro, agĩtua kũhĩtwo nĩ gatoro ũguo, mũraika wa rumu akĩingĩra. Aik, si mlisema kuna malaika anaandika kila kitu, malaika wa youth. Malaika akĩingĩra agĩkora Abimeleku toro, akĩmwĩra nĩ wamenya ũndũ ũmwe, na aramwarĩria gũtũ-inĩ, nĩ wamenya ũndũ ũmwe mũthamaki, rĩu haha ũrĩ ũguo ũkomete, Ngai arona ũhana mũndũ mũkuũ. Ta imagine ũkĩrwo ũguo, Ngai arona ũhana mũndũ mũkuũ. Akĩmũria nĩkĩ, akĩmwĩra nĩ ũndũ wa mũka ũyũ wene ũgĩrire. Akĩmwĩra no, ũyũ ti mũka wene, neirwo nĩ mũrũ wa nyina. Akĩrwo cokia mũka ũyũ nĩ wene, na mwene rĩ no akũhoere ũtũre muoyo, nĩ mũnabii. Ndonire toro rĩngĩ, arokĩra agakora mũhiki ũrĩa ahikirie e haha na neirwo nĩ brother yake, no nĩ mũrũme. Akona tarĩ ngoma menayo, agokeria Sara, wetokĩra akoria atĩrĩ, nĩkĩ mũranjĩka mũno mũrũme guo nini nini, mũrenda kũnjũragithia kwĩ Ngai nĩkĩ? Agĩtũmanĩra Iburahĩmu, wanjĩka ũguo nĩkĩ? Iburahĩmu akĩmwĩra, ndima na ũru, nyonire ta mũngĩnjũraga ndauga nĩ witũ, no nĩ kĩũndũ kĩarĩ thĩinĩ. Ngoma iria ciĩtagwo genealogical demons, territorial demons, inherited demons, and na iũndũ icio cia kwa mũndũ nĩ itũmaga mũndũ afail. Did you hear me? Auma hau agĩciara Isaka, na mũtumia ũyũ ũkũhenanĩtie akahikio. The same Isaac akĩhikia mũhiki mũthaka mũno wetagwo Becky, nĩ Rebecca. Ahikia Rebecca, magĩthiĩ kũndũ nao kwagĩa ng'aragu kwao. Mũthamaki e ndirica-inĩ akĩona Isaka na mũka magĩthaka, agĩta Isaka akĩmũria, nĩ twakũririe ũyũ nũ, ũgĩtwĩra nĩ sister yaku. Can you imagine? Oririo all the same lies ithe ahenanĩtie, no mwahenanirie akiuga Rebeka, Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina, o ta ũrĩa nyina erĩtwo nĩ sister ithe. Nĩ Ithaka nĩ akuire maheni ma ithe. Ithaka agĩciara Jakubu na Esau. Jakubu nĩwe mũnini, Esau nĩwe mũkũrũ. Jakubu agĩkora Isaka orĩte maitho arĩ ũrĩrĩ akĩenda gũkua, akĩmũhenia nĩwe mũkũrũ. Yarĩ famĩlĩ kuma ithe, gukawe, mũriũ na mũriũ, gachaini ka maheni. These are the things that makes you fail. Kũrĩ andũ haha ngĩtumũra kanua, maheni marĩa enamo no akũhenie ũthiome. Haiya, andũ moĩ maheni, maheni na both atumia na arũme, tiguo atumia mũthia mũkiuga arũme me maheni. Ehe, nĩ tũhanaine, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maheni, to mũndũ ũmwe kũhenagia indo iria nacio. Kwanja ũkĩenda kũhikio mũrũgamanĩte ũguo, mbathi ĩkahĩtũka, ũkauga haiya, arĩa nĩ marakua, kamũrĩ kamũya-inĩ ĩkĩrĩ ya mũthee icio ikĩrĩ mbathi citũ icio, kahika ũrĩa we ai mũndũ nĩ akĩhoyaga nginya ngari tũrũgamĩte ũguo na mũraya akanjĩra tahe ngari ĩno bishop nginya handũ na thiĩ kũmbana kũrania kũrania kũrũgama nao handũ akauga gaka rekĩrĩre ĩno na nĩngĩhũthagĩra kaingĩ ĩno na ndutaga ngĩthiĩ kũrĩa nyama na thuri, na hĩndĩ ĩyo cuma ĩrĩa nditũ gwake nĩ gĩciko. Rĩu nĩkĩo atumia maugaga arũme me mahe, kana tiguo? Hii atumia si hao watu ni waongo, si ni kweli? Tũke mwena wanyu inyuĩ ega. Mũtumia o wothe nginya wĩna ciana mũngĩcemania kwĩraga nĩwe wa kerĩ. From my boyfriend, you are the second. You are the second, by the way. Muraya muraya ona bamĩrĩ nyingĩ mũrona ũguo ikĩritũha na ina mathĩna, mĩthingi yacio ĩigĩrĩirwo maheni igũrũ, maheni igũrũ. He pastor mũrata wakwa na nĩũkaga kwa mũhunjĩrie na nĩũcũĩ ndarie nĩekũigua e kũrĩa arĩ through the TV, through YouTube. Mũrata wakwa mũno nĩ arĩ ũkamũhe ũhoro wa ma. Ahenirie mũtumia ake nĩ engineer wa reri na nĩ mũka wandĩkĩtwo gũthambia ikombe kwa reri na nĩ failure, failure ya form 4, mũndũ warĩ na D. Mũka agokaga kũu kwa reri amuonagĩra hanene, agatonya wabici agekĩra thuti ta Papa Shirandula. Inyuĩ mũtiũĩ atumia Papa Shirandula moĩ nĩ manager na ekĩragĩra nguo cia gũcemania gĩthaka. Ĩyo ti movie, nĩ life. Na baba wao kũrĩa andĩkĩtwo mũciĩ, baba wa pastor kũrĩa andĩkĩtwo mũciĩ Loresho Kĩrĩrĩcua, nĩkuo kandene yahetwo kanyũmba gwa ithe. Rĩu ahenagia mũtumia mainũka kwao Kĩrĩrĩcua na mũhiki ũyũ agetĩkia biũ arahikio nĩ kanda ya Kĩrĩrĩcua until ena ciana igĩrĩ nĩrĩa amenyire ĩno nĩ ng'ombe ĩno. Gũtirĩ injinia, gũtirĩ kĩrĩ, yani nĩ mũndũ mũhari wa rũa. Oh my God, most of the families, most of the relationships nginya thaa ici arĩa marakũti party nene ya discussion nĩ maheni, and this can cause a problem in your families. Ithuĩ tũkĩhikania na Aca Njĩmũ na Mũrĩithi na tũtiabundithĩtio marĩa ndĩmũbundithagia ũmũthĩ, na maũndũ marĩa njaragia bũrũri ũyũ matiaragio mbere. Ahunjia marĩa gũkera maũndũ na gwĩtigĩra ndikuga ndikuga ũhana ndikwaria ũhoro waho ta ũhoro wĩgiĩ sex ndũngĩaririo kanitha-inĩ na arĩa othe me kũu kanitha-inĩ monekanĩte nayo. You cannot shy away to discuss and to talk about sex and sexuality. We are all products of sex. Come on. No ũhoro ũcio watua kwaria atumia magaikara ũguo na athuri a kanitha na ũgatuĩka nĩ ũgwĩtwo fest rĩ tene waganire. Niĩ nĩ kwaria ndĩraria, inyuĩ nĩ gwĩka no mwaganu. Na niĩ kana nĩ inyuĩ? Mimi ni mnenaji, nyinyi watendaji. Mpe Bwana makofi, glory. Nginya ciana iria mũciaraga ikambĩcwo maheni-inĩ marĩkũ? Ibrahimu maheni make aciarire Isaka namo makĩgaywo. Andũ arĩa makuanagia me hatred na makoragwo na bitterness full time, ta mũteti ũmwe wa gũkũ gwitũ gũkorwo na ũru full time, akĩaria wega na ũru, ndikũgweta nĩ twarekerwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ, akĩaria wega kana akĩaria ũru korwo mĩkũnjo ũguo, e mũrakaru hingo ciothe. Akĩheana CDF nĩ mũrakaru, akĩhoya kura no mũrakaru. Ah, yani where, I ask, ũgakena rĩ? Wahota kũgaithĩria ciana ciaku gũthimba kũu, wahota gũciara twana tũthimbu nginya andũ moka kuona kana kamarorete ũũ na nĩ gagũciarwo gabera ndĩroici karorete ageni ũũ tondũ nyina nĩguo ahana na ithe, ũkarigwo nginya magĩgaciara maroranĩte ũguo nao. Endewe nĩ tũgũkinya hau tondũ nĩ ndĩraharia ũmũthĩ ndipa ũndũ ũngĩ warĩ kwa Ibrahimu, tondũ ti ũhoro ũcio ndĩraria ũmũthĩ, ndĩraria ũhoro wa kĩrumi gĩa tĩri. Ĩyo nĩ intro. I'll teach about it nikikubaliwa na producer. Kĩrumi kĩngĩ, thĩna ũngĩ warĩ kwa Ibrahimu warĩ ũyũ: mbarĩ ya Ibrahimu yarĩ ya thata. Ibrahimu akĩhikia Sara. Sara ndaciaraga. Did you get that? Sara agĩciara kamiracle baby getagwo Ithaka miraculously. Sir Eliud, miraculously Isaka okire wa kĩama, oke wa kĩama, akĩneneha, agĩtuĩka mwanake. Rĩrĩa anjĩrĩirie kũhikania, akĩhikia Rebeka, ndaciaraga. Magĩciara Jakubu na Esau. Metwana twa mahatha twa kĩama. Isaka ehingĩte agathiĩ mahoya-inĩ ma igũrũ athatĩte o ta ithe. Nĩagwatirio ngoma ya gũthata nĩ ithe. Mahingagia andũ mataciaraga. Kuma hau Isaka agĩciara Jakubu na Esau. Jakubu athiĩ kũhikania ahikirie o thata etagwo Recho. Ta njĩrai, kwĩna airĩtu aingĩ, nĩkĩ gĩatũmaga roho ũyũ ũratongoria andũ aya agatiga airĩtu ake agakora o ũrĩa ũtaciaraga? Ibrahimu akahika, Isaka nake agoka, roho ũyũ ũkamũtongoria o kwĩ Rebeka ũtaciaraga, nake agoka agaciara kana na kĩama, roho ũcio ũkamũtongoria o kwĩ Recho ũtaciaraga. Ĩtagwo spirit, genealogical spirit. Nĩ ũndũ ũcio no nginya ũcirege tũgĩthiĩ na mbere na gwĩka ordinance ya anointing. Roho ume kwĩguka guo ũgwathĩre nginya kana ga gatatũ, kana ga gatatũ, Pastor Mũrĩithi, kana ga gatatũ na karutĩte roho wa gũthata. Ai, ndĩmwĩra ũndũ wa gatatũ warĩ kwa Ibrahimu. Marigithathi kwa mbarĩ ya Ibrahimu matirĩ igai, matiagayaga. Ibrahimu kana gake ka mbere gũkũ thĩ gũciara getagwo ũ? Ishimaeli. Akĩingatwo nĩ nyina mũkũrũ Sara, na nĩ Sara waugire Ishimaeli athiĩ, na nĩwe waugĩte aciarwo, tondũ nĩwe warorire akĩona ta tagaciara. Akĩra Ibrahimu, mũndũ mũthee, nĩkĩ ũreka mũthee, tũtonye gũkũ. Na Haga, Haga arĩ mũirĩtu wa wĩra, arĩ maid mũciĩ ũcio, house girl. Sara akĩnyita mũrũme akĩmwĩra, mũthuri wakwa, Ngai nĩwe arĩte nĩ ũkagĩa rũciaro, na to nginya ũkorwo ũragĩa na niĩ. Ũyũ mũirĩtu wa wĩra nĩ mũndũ wa nja o ta niĩ, ngunguma gwake ũciare, bata nĩ mwana. Rekei ndĩmwĩre ona ũndũ mugaga atĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ mau, ti magerio ma kũgeria mũndũrũme namo. Don't try that at home. Rĩu tigerire kũgeria mũndũrũme nĩkĩ? Atĩ tonya gũkũ wĩre mũndũrũme atĩ Oi. Sara onaga Ibrahimu akĩirĩria, aiguire good night, magĩciara Ishimaeli nĩrĩo irigithathi rĩake. Maneneha aneneha, Isaka aciarwo, Sara agĩtonywo nĩ ũiru ũrĩa wa atumia, akiuga Ishmael must go, akĩmũingata. Ibrahimu nĩ arĩrĩire Ngai na akĩmũria, irigithathi rĩakwa, hinya wa wĩthĩ wakwa, yani kĩambĩrĩria gĩakwa kĩa ũmũndũ, wanyingatĩra. Ngai akĩmwĩra, kĩambĩrĩria, mwambĩrĩria wa wĩra nowe ũrĩkagia. Idea ya gũciarana Haga ndĩarĩ yakwa, yarĩ ya Sara. Nĩ Sara wakũrire mũgaciara na nowe wauga thiĩ. Mwambĩrĩria wa wĩra nowe wĩkaga atĩa? Koguo reke ithabu rĩu rĩrĩkio no Sara. Irigithathi rĩgĩka atĩa rĩa Ibrahimu? Aciara Isaka, Isaka aciara Jakubu na Esau. Wa mbere nĩ Esau, nĩwe irigithathi. Ũrigithathi wake wabangĩrwo nĩ Rebeka na mũriũ, atunywo ũrigithathi nĩ ũrĩa mũnini. Irigithathi rĩa Ithaka rĩtiagaire, matiagaire. Ithaka ũcio nake nĩ Jakubu, nĩathiĩ Labani, nĩathiĩ Parani kwa mama ya Labani, na nĩahikia atumia ake erĩ, Lea na Rakeli. Irigithathi rĩa kĩrĩa mbere rĩetagwo Reubeni, na tondũ Jakubu nĩ arĩ na mũtumia, arĩ na atumia 10, gatagatĩ ga kake harĩ ũmwe wetagwo Biliha. Biliha agĩthamba, na tondũ arĩ mũka ũmwe wa ithe, Reubeni akĩmuona, akĩmwerirĩria, agĩkoma nake, na ithe akĩmenya. Agĩkira agĩeterera mũthenya wa gũkua, akiuga, kai haha ciana cia Isiraeli, ndĩmũrathime ngĩmwĩra maũndũ marĩa makamũkora. Akomete ũrĩrĩ-inĩ ũguo akĩrora irigithathi rĩake, tondũ kwĩ ngoma kwao ĩgiragia marigithathi magae. Nĩyo yatwarire Reubeni ũrĩrĩ na mũka wa ithe, na ĩkĩgirio nĩ mũka wa ithe, tondũ nĩyo yathanaga. Oh my God, nĩyo yathanaga. Ithe amũrorire ũguo akĩmũria, Reubeni, nĩwe hinya wa wĩthĩ wakwa, nĩwe kĩambĩrĩria gĩakwa kĩa ũmenyi wa maũndũ. Ha hinya nĩ ũrĩ, ona ha wathani nĩ ũkĩrĩte aya angĩ othe, ona ũtongoria-inĩ rĩ wĩ mbere yao, no rĩrĩ nĩ wahaicire ũrĩrĩ wakwa. Hĩ, nĩ mũrũ wakwa, wahaicire ũrĩrĩ wakwa. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũkagĩa na kĩrũgamo, no gũtũra wagagaga ta maĩ. Marigithathi ma andũ acio atatũ matiagaire. Kwanyu to gũkorwo nĩ kũrĩ ngoma ĩyo, that first borns. Nĩkĩo mũronire mũthuri ũmwe arehe mũriũ haha tũmũkũre, the first born. Nĩ mũririkana mũthuri warutĩire gĩkũri mũriũ wake wa mbere? That is it. Mũthuri ũgwĩtwo Ngaruiya na wa sister Ann makĩrehe mwana wao. That's something you should do. Na hau tiho ũrutani wakwa ũmũthĩ uma. Kĩu nĩ kĩmwe kĩa kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ afail, na nĩ ngoka kwaria message ĩyo another day. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ũngĩtũma ũfail, Nĩ kĩrumi gĩa tĩri. Ngai rĩrĩa ombire mũndũ ambĩte kũmũmbĩra thĩ. Nĩraigua mũthenya wa bitimbi ambire kũmba thĩ. Ah. I don't know what to say. Tondũ rĩmwe nĩ nyonaga kĩhunjio kĩngĩ tũrahunjia gũkũ kĩ igũrũ mũno wa andũ angĩ na mũkarega kũingĩra kĩrathi kĩrĩa kĩa Lilian, na nĩ ngenaga mũno nĩ kĩrathi kĩu kĩanyu. I have been following na maũndũ marĩa mwĩna kĩrathi kĩu kĩa believers. Let me tell you, oh my God, I wish you can be going there. It's dynamic. Hulululululu, it's good. Sir James, thomithanagiai andũ aya Bible rũcinĩ, tigai o kũmahunjĩria tu, tondũ ũngĩũria mũndũ ũmwe haha ũhoro wa ũmbi wa Ngai wambĩrĩirie atĩa, andũ aingĩ moĩ Ngai ambirie na mũndũ. But do you know mũndũ nĩwe wa mũico? Ai, mũndũ nĩwe wa mũico. Ngai ndangĩũmba mũndũ atambĩte kũmũthondekera gwa gũikara. Ngai ndangĩkũhe mwana atarĩ na bajeti ya irio ciake. Na mũranjigua? Ngai aheaga cokora irio ũronaga kuĩte nĩ ng'aragu. Ngai ahũnagia nyoni cia rĩera-inĩ. He knows. Oh my God, ambagĩrĩria na budget, then agakũrehe. Ambĩrĩirie kũmba thĩ na igũrũ. Arĩkia kũmba thĩ na igũrũ, thĩ ĩtuĩkaga yothe nĩ kũgayania gayanirie, tondũ yothe yarĩ maĩ. Agĩtũma maĩ mathi mwena ũmwe na thĩ nyũmũ ikare mwena ũmwe. Gũkũ gwatigarire thĩ nyũmũ, akĩhanda mahuti, akĩhanda matunda, akĩhanda mĩtĩ ya mĩthemba yothe. Mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, akĩũmba mũgũnda wĩtagwo Edeni na akĩhanda matunda ma mĩthemba yothe kuo. Ũcio nĩwe Ngai. Arĩkia ũguo, agĩtonya tĩri-inĩ, akĩũmba mũndũ, akĩmũrehe, akĩmwĩra thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 15, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Rutagĩra mũgũnda ũcio wĩra no ũikaragie." Kĩrathimo kĩa mũndũ wĩna muoyo, mũndũ ũranjigua wĩ guoko igũrũ ũguo, tondũ nĩwe ndĩrarĩria, akorwo wĩ muoyo, irathimo ciaku ciothe ciĩ tĩri-inĩ. Kana wĩ ndagĩtarĩ, kana wĩ mwarimũ, kana wĩ mũhũri, wĩ mũhũri biacara, kana wĩ ndereba wa ndege, irathimo ciaku ciĩ tĩri-inĩ. Na nĩkĩo kĩrathimo kĩa mũgĩkũyũ, akĩrathima mũndũ amwĩraga atĩrĩrĩ, "Mheshimiwa, ũrorĩma gũkumia." Na ti kũrĩma ũrĩmaga, we si mkulima. Ũthiĩ ũcemanie na mamu wanyu thaa ici na nĩoĩ ũruta wĩra saloon, ũmũhe kĩndũ, mamu wanyu ũkĩinũke akaga, "Ũrorĩma gũkumia," tondũ ũhoro waku wĩ kĩinĩ, wĩ tĩri-inĩ. Jakubu akĩrathimwo nĩ ithe Isaka, erirwo, "Ũratũra hakuhĩ na ime rĩa matu-inĩ, nĩgetha ũigũ wa matu-inĩ ũitĩkagĩre indo iria i tĩri-inĩ." Ng'ombe irĩaga, ona mũndũ arauga ndarĩmaga, nĩ kũrĩithia arĩithagia, ng'ombe ĩrĩaga tĩri, tondũ nĩ tĩri-inĩ kũmeraga nyeki. Nyeki ĩkũrĩte tĩri nĩgetha ĩtuĩke ngirini. Ũguo na mũndũ ũnyuire iria, iria anyuire tĩri, tondũ nĩ ng'ombe ĩkũrĩte nyeki, nyeki ĩkumĩte tĩri-inĩ. Na nginya we wĩ tĩri na ũrĩaga tĩri. Ũkĩrĩa mũgate kumĩte tĩri-inĩ, warĩ ngano yarĩte tĩri ĩtuĩke ngano. Ũtũirio nĩ tĩri, tondũ wĩ tĩri nginya ũgacoka tĩri-inĩ. Na koguo kĩrumi gĩothe kĩngĩruma tĩri, nĩwe kĩrumĩte we mwene. Hey! Na kĩrĩa gĩothe ũthũkũmaga ũtukũ na mũthenya, ũthũkũmagĩra tĩri, tondũ ũthũkũmaga nĩgetha ũkagũra iria na mũgate ciumĩte tĩri-inĩ. Iria nĩ tĩri, nyama nĩ tĩri, nguo icio wĩ nacio nĩ tĩri. Kana mũtiũĩ nguo ciarĩ mĩtĩ rĩmwe? Kana mũtiũĩ ici kũrĩa ciumaga? Kana mũcirĩga nguo ciumaga kũ? Ona tissue, it's all about tĩri. Na nĩkĩo Ngai erire mũndũ, "Thiĩ tĩri-inĩ rĩu, tĩri ũkuonagĩra gĩa kũrĩa, ndakũrathimĩra tĩri." Andũ arĩa mahĩtagia no arĩa mainagĩra mũndũ mũkue atĩ aromamaga kuraga kwaura eke atĩa. Ti mũige na ime rĩa matu-inĩ rĩa kĩmbĩrĩra-inĩ. Tũtiranindi ime rĩa matu-inĩ tũburi-inĩ. Thaa ici nĩrĩo wagĩrĩirwo gũikaraga kũndũ kuraga. Ndamwathĩrĩria kũndũ kwĩ mbura inyuĩ, ndamwathĩrĩria ime rĩa matu-inĩ. Rĩu mwĩ muoyo, ti mwakua. Mũndũ ũrĩa ũngĩgwĩka ũru mũno gũkũ thĩ nĩ ũrĩa ũngĩruma tĩri waku, na andũ nĩ moĩ ũguo. Na nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ, akorwo ndũrĩ na ihenya, nĩ ũkũgaya kĩndũ kĩa magegania ũmũthĩ. Ngai rĩrĩa aigire Adamu thĩ, Exodus 2:15 amwĩrire rutagĩra mũgũnda ũcio wĩra no ũikaragie kũrutĩra tĩri ũcio wĩra no ũikaragie na ũrĩage maciaro mothe ma tĩri. Rĩrĩa Adamu arakaririe Ngai, kĩrumi kĩa mbere Ngai gũtumũka. Exodus chapter 3. Can you read Genesis chapter 3? Tũthiĩ Bible-inĩ. Genesis kĩambĩrĩria 3 Verse number 17. Mweri wa 17. Ningĩ akĩra Adamu atĩrĩ, tondũ wee nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo-rĩ, warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ, ndũkanaũrĩe. Nyitĩrĩra haha. Warĩa kĩrĩa werĩtwo ndũkanarĩe, ta ndorai hanini tũtwarane. Wenda gũtũria kĩrathimo gĩa tĩri wa Jimmy nginya wĩ mũkũrũ, na ũtũre na kĩrathimo gĩa tĩri, ndũkanarĩe kĩrĩa gĩkananie kũrĩo. Uga amen. Amen. Mheshimiwa ũngĩkaingĩra mbunge, ndũkanarĩe basarĩ ya ciana cia mũthĩni. Kĩrĩa gĩtũmaga wone ateti mũndũ aikara mbunge mĩaka 5 na mĩcara ya mbunge, mĩcara mĩega na ma project na marupurupu na ma sitting allowance na mbia cia mathabarĩ, agacoka agwa gĩtĩ akahana mũhoi wa irio gũkũ bara na mwana mona mũtiana mona mũkaigua ũcio nĩ mũmbunge wa kwanyu ahana ahana mũndũ ũtarĩ wa nginya watuĩka mwarimũ wa Sunday school, arĩa matarĩhagwo, arĩa matarĩ mũcara, nĩ mwarimũ wa Sunday school ndarĩ mũcara, ũkaingĩra mbunge ũgacoka ũkahana mũndũ wathomithagia kĩ Sunday school. Do you know why? He mũthĩni wĩ handũ ũrĩraga tondũ mũheci nĩarĩire kĩrĩa gĩtarĩ kĩrĩo. Na ndĩmwĩre maũndũ maya mbere ya kamera ĩno, maithori ma mũthĩni bũrũri nĩ ũrogi. Maithori ma mũthĩni nĩ ũrogi. Arũme arĩa gũkũ mũnjigue, maithori ma mũtumia wa ndigwa makorwo mahana kuoya mũkanda wĩinde. Ndũkanarĩrie mũka wa ndigwa, ndũtigaraga. Aca, Ngai aiguaga nĩ amaiguaga narua mũno atumia a ndigwa, tondũ gũtuĩkaga na nĩ kwĩragwo na hunjia nĩ maugaga aya wa injilisti, aya mahunjagia injili, Abul na Sir James nĩ maugaga atĩ mwathani, atĩ Ngai nĩwe Bwana, ti ndiye Bwana wa nani? Wa wajane. Ndiye Bwana wa wajane. Atĩ nĩwe mũthuri wa na ndiye baba wa yatima. Atĩ nĩwe ithe wa ciatima, ciana cia ndigu cia ngoriai. Koguo ciana icio ciarĩra tondũ kwĩ mbeca ciragaĩtwo kĩenyu nĩ thirikari, nĩ cia gũteithia watoto yatima, nĩ cia gũteithia atumia a ndigwa mathomithĩrio ciana icio na basarĩ. Mwacimu agacoka akarĩa na agathamaga na mbia icio akombana nacio. Atumia arĩa na ciana iria ikĩrĩraga ahĩtagia gĩtĩ kĩu tano gwĩkĩhĩtia rũhonge, agacoka agathĩna gũkĩra ũrĩa arĩ mũthĩni mbere. Agathĩna gũkĩra ũrĩa arĩ mũthĩni mbere, tondũ nĩ kĩrathimo gĩa tĩri nĩ kĩehera. Ta thikĩrĩria haha, itunda ndũkanarĩe. Inyuothe mĩaka ĩrĩa mũikarĩte kanitha-inĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ precautions iria Ngai akananĩtie. Ndũkanahĩtithie mũgeni njĩra, ndũkanathamie mũhaka harĩa wagĩrĩire. Namba nene ya andũ aitũ bũrũri wa Kenya, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũtuĩkĩte aninani. Atĩ mũthuri, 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 mũndũ nĩ aroraga mũrũme. Bũrũri witũ andũ makahũgũkanĩra. Mũthuri arateng'eria mũkorage, mũtumia harĩirie na ndawa aroge mũrũme, mwana arenda kũraga nyina. Nĩ mũraiguire maũndũ marĩa marekĩkire Kĩnango Buira. Mũtumia arauma atĩ nĩ ng'ombe ciake ciaiywo, akora atĩ ng'ombe ciora, kuma hau arona ke mũkuũ. Na nĩ mũkũigua news tondũ arĩa maramũragire nĩ maramũnyitire, nĩ maranyitirwo. News icio mũthĩ mũhota kũigua na gũtirĩ ũtekũmaka, mũigua ũroragirwo nũ. Atĩ ũmũthĩ no ũtonye mataneti ũciare, ũciare tu karĩa gagakũraga, na ndarĩ kĩndũ agakũria, nĩ ng'ombe ĩmwe tu ya iria. Hĩndĩ ĩrĩa andũ marumwo kĩrumi gĩa tĩri, marĩanaga o enyewe. Mamenya kĩndũ kĩmwe ngwĩre, nguo ĩngĩtihio ĩ nja ya rũĩ ndĩcokaga rũĩ, tondũ ĩngĩcoka rũĩ ĩrĩagwo nĩ iria ingĩ. Kĩronda kĩrĩa kĩanjia kũbutha ĩrĩagwo nĩ icio ingĩ. Mũtikanahane nyamũ icio. Kĩrumi gĩa tĩri, ĩra ũcio ũngĩ kĩrumi gĩa tĩri, tondũ nĩ wĩkire ũrĩa ndagũkanirie. Tondũ nĩ wĩkire ũrĩa ndagũkanirie, we nĩ ũĩ biũ. Na reke njĩre arĩa mekaha kamera-inĩ, TV-inĩ, tondũ acio matinoka, we nĩ ũĩ biũ kĩea kĩu wakĩte gĩtiarĩ gĩaku. Watunyire mũtumia wakuithirie mũrũme. Tondũ angĩ afford wakiri nawe no afford. Na mũrũ wa nyũkwa nĩ OCPD. Na sister yaku nĩ mũka wa governor. Nĩkĩo woire ng'ombe ĩyo na ndũrĩhe. Nĩkĩo waingatire ciana icio harĩa ciaikaraga. Ngai nĩ onire tondũ ũrĩa wombire maitho nĩ onaga na ndangĩmomba atarĩ. Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro tondũ ũrĩa wombire matũ nĩ aiguaga ndangĩkũhe matũ eime. Kĩrumi gĩa tĩri nĩkĩo next harĩ we. Maũndũ maya maiguirwo nĩ mũndũ ũmwe, ngwenda maiguo nĩ mũndũ ũmwe ũmũthĩ, ngwenda maiguo nĩ mũndũ ũmwe wĩ haha, ngwenda maiguo nĩ mũndũ wĩ TV-inĩ agarũrũke ahane ta mũndũ ũmwe woete ng'ombe ciene na mbia ciene na nguo ciene na makonia wahutirio nĩ ũhoro rĩrĩa mwathani ahunjagia akĩmũra Zakayo harũrũka ũmũthĩ ngũrĩanĩra nawe. Rĩrĩa matonyire metha-inĩ na mwathani gwake nyũmba, arũma irio iria mwathani arĩaga marĩra. Biblia yugaga rũhiũ rwa mbara rũkĩmũtheca thĩinĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkĩmũhutia thĩinĩ, me metha-inĩ na mwathani oro rĩmwe nĩ ngũrĩha. Andũ ake makĩrigwo nĩkĩ arauga, arĩa macabaga irio makĩrigwo nĩkĩ arauga, arĩa macabaga irio makĩrigwo nĩkĩ arauga, akorwo nĩ arĩ na mũka akĩrigwo nĩkĩ arauga, makĩrigwo nĩkĩ tondũ augire nĩ ngũrĩha, nĩ ngũrĩha, nĩ ngũneana, nĩ ngũneana. Kĩrigwo nĩkĩ mũthee, ndauga nĩ ngũneana, arorio nĩkĩ, nĩ ngũcokia, akoria atĩ nĩ ngũrĩha na nĩ irio-inĩ, akĩrwo kĩambe ũrĩe ca, nĩ ngũneana kĩndũ gĩothe ndanatunya mũndũ ngũrĩha maita mana. Mũndũ ndoete ng'ombe yake ĩmwe na thigari cia kanjũ mũnjigue, thigari cia kanjũ mũnjigue, tondũ nĩ mũgũtũra mũrĩ athĩni, nĩ mũgũtũra mwagĩte gĩa kũrĩa, mũgũtũra mũrĩ arumĩre ciana nĩ indo cia thĩni iria mwanainũkia kwanyu. Inyuĩ ndorete thigari cia borithi. Mũndũ nĩ amenya ũrĩa wombire maitho, njokeriai, na ũrĩa wombire matũ Nĩaiguaga. Nĩ amenyaga kiugo ndũkanoragane, nĩ amenyaga kiugo ndũkanaiye, nĩ amenyaga kiugo ndũkanahenanie, ndũkanerigĩrie mũka wene, nĩ amenyaga kiugo maũndũ mau mothe. Alijua, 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 alijua. Na nĩ motha ici marekwo ekauga atĩrĩrĩ, okay, okay, tondũ nĩ ndakiugĩte ndũkanarĩe mũtĩ ũyũ rĩ, na nĩ ũrĩire rĩ, ehe. Ndagwathire ngĩkwĩra ndũkanaũrĩe, tondũ wa ũhoro ũcio rĩ, tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Thikĩrĩriai haha, ona korwo no mũhote kũndora ingĩkena mũno. Oh my God. Atĩ tĩri? Tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Atĩ atĩa Tabitha? Tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Atĩ atĩa Jane wa Mombasa? Tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku. Atĩ atĩa mũtungati? Tĩri nĩ watuĩka mũthahu nĩ ũndũ waku. Kaĩ mũndũ atangĩũra ũcio ũngĩ ũguo? Tondũ nĩ wonire wega ũrĩ kĩrĩa ndaugĩte carĩ. Ta mwĩyũriei. Ta rĩkia gũthoma hau njuge point ĩno. Tĩri nĩ watũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku, ũrĩrĩaga irio ciaguo o na thĩna matukũ mothe ma muoyo waku. Naguo nĩ ũgũkũmerera mĩigua o na mahiũ ma nyeki-inĩ, na ũrĩrĩaga tũhuti twa mũgũnda. Irio ciaku rĩ, ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, nĩ gũkorwo nĩkuo warutirwo. Rĩu tiga hau, ndũgũthoma hau rĩngĩ. Ta ndorai, tĩri nĩ watuĩka mũthahu nĩ ũndũ waku. Kĩrumi kĩa mbere Ngai gũtumũra kanua aruma tĩri. Ingwĩka atĩa haha mũnyite pointi ũkanda macio? Ngai nĩ angĩanyitire Adamu amwĩre kunja hapa inama oe nyahunyo mũrarũrete icio. Ngai nĩ angĩanyitire Adamu ũguo amwĩre moko nĩ niĩ ndakũheire maya ũtambũrũkirie warĩa itunda, amagathũrĩre haha ũguo, agathũre konyo kwe koboko, tondũ nĩwe wombire mũkono ũrĩa nyitithanĩtie. Nĩ angĩanyitire kũgũrũ amwĩre nĩ ũndũ wa ũguo weka gũkũ nĩ ndakua. Nĩ angĩamwĩrire ndaruma iniũrũ nĩ ũrĩkoragwo narĩo nate. Nĩ angĩamwĩrire rehe matũ maya wĩiguire mũkague, rehe gũtũ nate. Nĩ angĩamwĩkire ta imagine atĩa Ngai atangĩgwĩka we, angĩkorwo nĩ oragaga nginya anene na athamaki. No Ngai nĩgetha aherithie mũndũ atiganire nake arĩ o mũgima, no akĩmwĩra thikĩrĩria kĩrĩa ndagwĩka we, ndinakuonjia, ndinakũgũrũkia, thikĩrĩria, ona ndinakũima kĩo, o ũrĩa ndakũheire kĩo ta mũndũ noguo rĩ, no tĩri ũyũ ũkinyĩte nĩguo ndaruma, na kũruma tĩri ũyũ nĩ kũruma nginya ũyũ ũkũmbĩte ũguo we. Nĩ ũrĩhandaga, ndanagirio kũhanda. No erwo mĩgũnda yaku rĩ, ĩrĩciaraga mĩigua na cong'e. Thorns and thistles. Nĩcio irimaga mũgũnda. Thorns and thistles. Na nĩgetha mĩigua-inĩ ĩyo gũtuĩke no kume waru kana mbembe rĩ, nĩ ũrĩthithinaga mũno. Gũthithinĩra kuo nĩgetha kuoneke kĩndũ to kĩrĩa kĩingĩ. Ndĩmũria thaa ici mũnjokerie. Nĩgetha marĩ marĩma haha. No handaga mbembe mũgũnda nĩ mũndũ kana nĩ nyamũ? No handaga ngano? No handaga mboco? Ĩ noe. No handaga ria? Ĩ njĩrai. No handaga ria? Ria na iria mũkũhandĩte nĩ kĩ kĩingĩ? To tĩri nĩ warumirwo, kĩrĩa ũkũheaga kĩingĩ nĩ kĩrĩa ũtarenda. Nĩkĩo twatũra na macembe. Twaremwo tũgetha ndawa, tũkandĩka andũ mahũrane na kĩrĩa tũtarenda, tondũ nĩkĩo kĩingĩ gwĩkĩra kĩrĩa tũrenda. Kĩu nĩkĩo kĩrumi gĩa tĩri. Wona maica maku maiyũire nuksi nyingĩ gũkĩra mĩnyaka. Ria nĩ rĩingĩ mũgũnda. Ria nĩ rĩingĩ, he kaũndũ keho, he kaũndũ wĩkĩte, he kaũndũ gekĩtwo, he kaũndũ kaumanĩte nawe, kana na kwanyu, kana na ndĩra cianyu. Hũrĩra ndaba ciũhe ikare thĩ. Wĩra ndũkaga gũthiĩ, no ũrĩhang'aga, ũgathiĩ, na ũgacoka. No ria nĩrĩo rĩingĩ. Na nĩkĩo wonaga andũ, na nĩ ngũhunjĩirie ũguo kaingĩ, ambatĩte ũguo umĩte Gĩkomba, ambatĩte ũguo arorete na konja ũguo, hiũhĩte ũguo, ũguo nginya agaikia guoko ũguo. Na hĩndĩ ĩyo arorete konja, harĩ ũngĩ marahĩtũka na umĩte konja, athiĩte kũu uma. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ kĩu atiga rĩ, nĩwe wagĩra? Wagĩra kĩu atiga na kũu? Ĩ tiguo? Nĩguo matũraga Nairobi na nĩ ngwĩrĩte kaingĩ, ona kũgũthana. Ũguo mũthiĩte ũguo nĩ ma-stress ũkaigua. Kona kocio kĩũguo. Na matiaragia. Gathiĩ. Athi konja. Ona kiumĩte marigiti. Mokĩte ũguo marigiti na wakonja. Ũkona athiĩte. Tondũ ria nĩrĩo rĩingĩ. Na arĩa mamenyana nĩ ũguo. Oi. Ti time. Ti time nginya ya kũgeithania. Tondũ ria nĩrĩo rĩingĩ. Ndĩrenda kũgarũrania ũmũthĩ. Ngai witũ tũrathimĩre tĩri. Na tũkĩrĩkia session ici cia redio-inĩ na cia haha kũrĩ andũ megũtana round maica mao, tondũ Ngai nĩ ekũrathima tĩri, na arathima tĩri ũrĩa tũkinyangaga, ekũrathima nginya ũyũ atũmbire naguo. Tĩri ũngĩrumwo nĩ wathira. Ta imagine kaũndũ karĩa ngwĩrire gacĩini. Maandĩko makiuga atĩrĩrĩ, nake Adamu akĩonana na mũka, magĩciara kahĩĩ, magĩgeta Kaini. Ta teng'era ĩ mũndũ wa Ngai. Genesis hau uma chapter 3 rĩ, hingũra ĩmwe ũthiĩ 4 verse number 17. 17. Kĩambĩrĩria inya 17. mũhari wa ikũmi na mũgwanja. 17. Na rĩrĩ, Ĩ. Kaini akĩonana na mũka. Aca. 17. 7. 7. Kana 9. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ. One hau. Okay. Inya mũhari wa kenda. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ. Mũrũ wa nyũkwa Habili eha? Atĩrĩrĩ. Arĩa mandĩkaga noti ta noti hau. Mũrũ wa nyũkwa Habili eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ. Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ. Niĩ ndiũĩ. Ndiũĩ. Kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? Ehe. Nake akĩmũũria atĩrĩ. Nĩ atĩa wĩkĩte? Nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte thĩ. Tathikĩrĩriai. Tathikĩrĩriai. Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ũrangaĩra umĩte kũ? Ũrakaya wĩ kũ? Ta ndorai haha. Bũrũri ũyũ nĩguo woragire JM. Thakame yake ĩgĩthiĩ kũ? Bũrũri ũyũ nĩguo warĩire Mboya. Thakame yake ĩgĩthiĩ kũ? Bũrũri ũyũ nĩguo warĩire Mũrĩo. Thakame ĩno ĩgĩthiĩ kũ? Arĩa angĩ tũĩ ng'ani aroragirwo, ng'ani aroragirwo. Arĩa ithuĩ tũraganĩte anga twĩkĩra ikundi itarĩ njĩtĩkĩrĩku. Ũkaigua Mũrang'a andũ marara makĩũragwo. Bũrũri ũyũ nĩguo ũitĩtwo thakame ĩrĩa nyingĩ mũno in record ĩrĩa njũĩ ya history. Tiga mbara ya wĩyathi. Nĩ ngũmwĩra gĩtũmi nĩ kĩĩ. Tĩri wahingũra kanua ũguo. Verse 11, kethome verse 11 Bishop. Thoma, thoma mami. Na rĩu we Na rĩu we nĩ ũgwatĩtwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na tĩri, oh my God, o ũcio wathamirie kanua wanĩrĩirie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. Tanyitĩrĩrai Kaini. Kaini na ithe mena maũndũ merĩ in common. Ndahoya ũndore, mena two things in common. No korwo nĩ nũti ũrandĩka, mena two things in common. Wa mbere, Ibrahimu no irigithathi rĩa Ngai rĩa thĩ, nĩwe wa mbere kũmbwo. Nake Kaini nĩwe irigitha Adamu nĩwe irigithathi rĩa Ngai rĩa mbere kũmba na tĩri. Nake Kaini nĩwe wa mbere maciaro ma mũndũ mũka na mũndũrũme ũrĩrĩ. I don't know whether you got that. Did you got that, Mr. Waraho? Adam nĩwe wa mbere irigithathi rĩa Ngai rĩa kũmbwo na tĩri. Nake Kaini nĩwe maciaro ma mbere ma mũndũrũme na mũndũ mũka morĩrĩ. Koguo erĩ nĩ irigithathi rĩa creation. Number 2, Adamu nĩ mũrathimĩre tĩri nĩ Ngai, akerwo thiĩ ũrĩmage na mũrĩage matunda mothe tiga rĩmwe. Nĩ mũrathimĩre tĩri, no nĩoka arumĩrwo tĩri. Kĩrĩa aciarire kĩa mbere kuma thĩinĩ wake kĩaumire kĩna kĩrumi gĩa tĩri. Kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wa mũndũ mũrume gĩkoragwo gĩ kĩrumi. Nĩkĩo ndĩramwĩrire ira, ũgĩthiĩ kũhikia mũirĩtu ũyũ, mbere ya ũmũhikĩtie, ikara nake thĩ ũmenye ũria maũndũ maigana ũna ma gwata mbitha, tondũ wahota kũhikia mũirĩtu ahũrĩte cũwe na cũwe akĩmwĩra ũciaraga irimũ, nawe wamũkora kanitha akĩinithia harĩa mbere wamũnyita na woka ũguo mũkiugaga watapanda pole pole kuingia paradisa na kuwakiwa popole poleni sana, Mungu atakupokea. Mũingĩrĩte ũguo mũkĩinagĩra ũguo mũkinyũkĩtie ũguo arĩa atheru makeingĩra, no we na kĩrumi gĩa tĩri. No ndũĩ we mũhikania, ndũĩ mũhiki ũyũ woka haha twamũnyitithania, we chochote Mungu ameunganisha, mtu asilete Alexander na chochote, whatever God has joined together, nobody should bring Alexander. Eh? Urauga? Asanda. Nobody should put them asunder. Oh, okay. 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 Mr. Courage. Nĩ sawa ũrĩa mũrĩ kiuga. Bata no nĩ gĩthũngũ. Kĩrĩa Ngai anyitithanĩtie, mũndũ ndakaneke atĩa? No niĩ mũhikania ndĩna kĩrathimo gĩakwa. No ũrĩa ndanyitana nake etire cũwe nyamũ ciothe cia thĩ. Cũwe akĩmũra akĩmwĩra, mũirĩtu ũyũ wanjĩta nyoka, wanjĩta nũgũ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũtangĩatumũkire kanua rĩ, ũngĩaciarirwo wĩ bubu rĩ, ndũngĩanuma, nawe twaku rĩ, tũtikanahingũke tũnua. I have seen a person na ndikuga nĩ kũ tondũ okorwo andũ me haha na amwe nĩ mũĩ, ena ciana icio ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano gũtirĩ karagia. They don't talk. Mũthuri ũmwe aranyitire guoko ũguo twĩ handũ na Wandaro na Simon Ben, arangucia kando na nĩ mũkũrinĩ, aranjĩra ngwĩre kaũndũ ndaigua wetagwo Wangari. Niĩ my mother in law ĩtagwo Wangari, na kwao ciana ciake airĩtu ake othe, ũrĩa ũtararĩ mũgũrũku no mũtumia wakwa, na agũrũkire last week, na nĩ kwa airĩtu mũgwanja, na no wakora atigarĩte nĩ mũgũrũki, na agũrũkire last week. Nĩ kĩrumi gĩa tĩri, kĩrumi gĩa tĩri. Kana mũgathikĩrĩria mĩciĩ ngũkwĩra atĩ ũiguaga kũu gũticiaragwo airĩtu ũcio mwa mũciĩ ũcio maciaga kũu gũtirĩ mũirĩtu ũciaraga, woria nĩkĩ ũkerwo nyina arĩ mũruithia. I don't know the connection that you kĩrĩra hau harĩ athuri, but I wonder why. Mũndũ no age mwana, no age, but I wonder how 3-4 sisters mangĩrũmanĩrĩra ũguo gũtarĩ kũgĩaga kana. Na kwĩ maũndũ matarĩ itherũ Nyambaga ndĩmũbundithagia haha. Ngai nĩ arumanaga, nĩ arĩ irumi. Wahota kũnyitana na mwanake ta ũyũ na mũkaa mũinĩirwo mũkĩingĩra ũguo nginya mũkĩrigwo ni baraka ni kwa Mungu ni baraka ni ba mũkĩingĩra ũyũ agĩũka kũhikania no maũndũ marĩa mũndũ ũyũ arekĩte atanahonoka nĩ maingĩrĩte kwene marĩana na nĩwe woragire mũtumia kũu babu nĩwe werirwo nĩ master wa kikosi maliza yeye huyu anapiga kelele maliza akĩng'ea kana akĩhũra kahiũ kana agĩita thutha wa mĩaka ĩrĩ agĩũka kanitha na rĩu nĩingĩra haha nyitĩte Reverend Lilian Pastor Lilian atĩ atĩ nĩ ũhiki tuinage haha atĩ mũtungatĩri witũ nĩagĩa mũrũme nĩ baraka no thakame ĩrĩa aitire ĩrĩa yathamirie kanua ĩkĩnyua tĩri wa mũtumia ũtarĩ na ihĩtia mbere ya mũthira ũyũ no ĩkayaga tĩri-inĩ ũgĩthiĩ kũhanda mbembe tĩri-inĩ tĩri ũkauga "Ai!" Wathiĩ kũhanda ngano tĩri ũkauga "Ah!" Wathiĩ kwenja mũthingi wake nyũmba tĩri ũgaka "Ah!" Ona wakinya nyũmba ngoroba ithano no ĩgatahwo nĩ bengi tondũ ĩ tĩri igũrũ ũkayaga ĩ tĩri igũrũ ũkayaga. Tigai kũmakio nĩ itonga, tigai kũmakagio nĩ mũndũ gũkinyia nyũmba o kũu, tigai kũmakio nĩ kuona mũndũ na mbathi ikũmi, tigai kũmakio nĩ mũndũ nĩ kuona na ngari ingĩ ci haha nja, makagio nĩ kũrĩa mũndũ ũcio arutire. Na nĩ tondũ mũndũ outspoken na ndirĩ sometimes anga niĩ ndimakaga mũno nĩ maũndũ niĩ mũndũ athiaga akanyonia nginya mũgũnda kanyonia ũrĩa areka tũkĩrĩkia gũthiĩ rũkũngũ mheshimiwa Ndirango ngoria mũndũ ũcio na warutire kũ kĩu kĩũria nditigaga ona rĩrĩa ndĩokaga na twathire kũrĩa cukuru na twarĩkia no ngakũria mheshimiwa indo icio warutire kũ ndenda kwenjera rĩrĩ kana hena kamera kaya nĩgetha akorwo nĩ harĩ ngwĩre o rĩ ĩkwo deliverance tene ũtanaharũrũka andũ meroreire rĩrĩa ndĩrĩũka gwaku ũnyonie masofa set mangĩ meho mahana tarĩ ma gũciarwo na ũhingũrĩre ma TV mangĩ hau o ma flat screen na ũcoke riko ũndugĩre matumbĩ ũgĩũka nĩ ũkangora na kwĩ na kĩũria ngũrie dada na gĩtĩ gĩkĩ rĩ warutire kũ tokorwo nĩ kĩgũrĩtwo nĩ mũthuri wene mũkakĩnegenaga o mũkagĩkayaga ta mũgathikĩrĩria Saturday ndĩmwĩre kaũndũ ndikwenda kũburia mũtino nĩ ngaria Saturday nĩ mwone kĩ gĩtũmaga arũme makue thaa kenda cia ũtukũ nĩ mwone kĩ gĩtũmaga arũme makue thaa thita cia ũtukũ na makuagĩra bara na mĩtino ya barabara kana kũragwo waigua ngathĩti mwena mũthenya ũngĩ atĩ aroragirwo akĩdrop ũhiki na gũtirĩ kĩndũ kĩroneka kwĩra arũme arĩa haha mwĩ mĩtugo ya kũdrop na kũpick if it's a must tũkorwo mũtugo-inĩ ũcio magongona marĩa muma namo mathira mũndũ ũcio nakome hau kana ĩinũki no ti kĩonje otherwise nĩ mũgũkua ũgathikĩria ũkaigua dean wa studies wa cukuru na university na aroragĩirwo ngĩti-inĩ akĩinũka mũiguaga ũguo PS wake na oragĩrwo ngĩti-inĩ akĩinũka kana akĩiga mũhiki ũkauga mheshimiwa wake na ona ũmwe wetagwo mheshimiwa Ngau onganirio 44 karoko ga kĩroko mwaririkana o karoko ka rũcinĩ mheshimiwa sitting ngoja assistant minister. Why do these men die when picking and dropping ladies? Can I tell you? Nĩ hakoragwo tĩri ũrakaya ũkambe reverend onire kaũndũ nĩ ũyũ ndĩrainũkia nĩguo ke tũhũthĩre James kaca James ũkakabambe kĩnje gũthiaga kĩnje muoni ũrĩa irumi irĩaga andũ ũyũ nĩ mũthuri wa ũyũ officially nĩ mũyũ ũguo no ena ena kachips funga ena chips funga Chips chicken. Kachips take away gaka rĩ nĩ kwarenda kũinũkia nake ũyũ rĩ nĩ ararĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa nake ũyũ rĩ makoragwo na ũyũ ndenda wora haha nĩ mwendwa wa ũyũ officially no tondũ ũyũ ndarĩ kanyamũ rĩ nĩ okaga gwa sponsor wenda ũcoke haha naenda wapi ndenda ũnyite haha kababithi harĩa ũyũ e mũciĩ emũraga thue mũhũrĩku tongĩtuĩka mũtumia mũkĩgu ũgũkũrĩra nyũmba mũthuri gwagĩthũkũmagwo na gũkũ nja nĩ ahiki ũkũraga thoha na kĩondo kĩa gũthiĩ kamweretho Kana gĩa ũthoni. Ũiguo ndakwĩra we. Haya. Ndenda ũrore haha. Ũyũ nake rĩ rũgama haha. Ũyũ nĩ gĩtonga. Nĩ sponsor. Nĩ kahũra kana karecio kana mwasi. Nĩ itonga ici cina mbia. Kamwana gaka nako rĩ kandĩtaga ngaro ĩno. No gaka nĩ kaharu gatirĩ kĩndũ. Koguo ũyũ goka kuo ũyũ gakoraga ndarĩ kuo akahũra thimũ nĩ horie tondũ athi na ũyũ. Rĩu rũgamai ũguo. Ũyũ ararĩrĩra ngĩti-inĩ akĩmwĩraga sweetheart kaĩ wĩkũ wa ũhoretie thimũ nĩkĩ akũria ngai kaĩ mũndũ ũyũ ũyũ mũndũ anyumire kũ hĩndĩ ĩyo areka ũguo araikĩria aya irumi akĩrĩraga ũtukũ nake ũyũ ararora thaa akarumana aya erĩ nĩ arume no mũndũ ũrĩa mĩini nĩ ũyũ tondũ the authority figure hingo ciothe nĩyo yatakagwo koguo rĩrĩa marĩthiĩ ũyũ ararĩra ona nĩ athire akoma handũ etereire ũyũ akinye rĩrĩa arĩ drop ũyũ nĩ ũndũ wa soul ties ici akinya macokanwo na mũheni ũrĩa atukĩrĩrwo ũyũ akĩgata ngari acoke kuo ũyũ rĩ rithathi othe makorwo get to what I'm saying please othe rĩu nĩ morwo nĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kasi cioyũ na cioyũ Did you get my point? No mũndũ ũrĩa mũru mũno na mũkĩgu rĩ ti ũyũ ũyũ nĩ tha cia mũka ũrĩa arenda kũhikia ũyũ nake nĩ mũrĩa guothe na mũnyakara arĩa guothe na ndanorĩrwo tondũ nĩ sponsor ũmwe wakua rũciũ nĩ ekuoya kandenge ndarĩ na thĩna ũcio ndũgũkorwo wĩ mathĩna harĩ o haya ũyũ nĩwe mũkĩgu mũno mũtumia tondũ ikuũ nyingĩ ikuagwo nĩ athuri ciumaga tũnua tũtũ na mambagĩrĩria na gũkaci ngari wĩ toro kĩra kĩroka karora ngari ũguo ĩno nĩyo ngoma mũciĩ ũyũ ngoma ya mũciĩ ũyũ nĩ ĩno na nĩ ngari arera ũguo akĩmĩraga we ũtanoka gũkũ mũthenya ndarĩ atukĩrĩrwo ĩ na maũndũ marĩa ndĩrona kuma woka ngoma ĩno nĩ ngari we ndiũĩ waumire kũ mũciĩ ũyũ nĩkũ arathĩrĩria ngari ĩyo coka kũigua ngari ĩyo harĩa ĩrarutwo na mũrũme gwĩ thĩiniĩ ĩrahũrwo na mathanwa Yarora atumia kana mwanyita ũrĩa ndauga. I have seen it. Ona rĩrĩa ndarĩ ona rĩrĩa ndarĩ active in politics cia KANU. I remember we lost one person. Mũndũ ũmwe warĩ very vital thĩinĩ wa siasa nĩ ũndũ wa irumi cia mũka gũkacaga ngari yake akĩmĩthiũrũrũkaga yamũninĩire na haha bara ĩkĩrũga rail guard ĩkĩgwa kware and he crashed on the spot na ingĩgũtarĩra arũme arĩa njũĩ niĩ ndũyainĩ ũguo makuĩte ũtukũ makĩpiki na kũdro nĩ makĩria ma 20 arĩa njũĩ arata a arata ndingĩkwĩra nĩ igana na gũtirĩ mũtumia ona ũmwe njũĩ ũrĩ waku ũtukũ bara akorwo makuĩte ndiũĩ noka we ũĩ all these curses and soul ties curses cia mũtumia na soul ties ici tondũ mũhiki ũyũ ũmbĩte mwĩ mũgwanja ho gĩkĩ nĩ gĩkuo gĩtheri tondũ maandĩko maugaga muonana kĩmwĩrĩ na mũndũ mũka mũtuĩkaga era reverend to tungati ndiko na example ĩno na ikare keheane na mũkandorokasi we ndũrĩ ũhoro aca ikara thĩ we wĩtagwo ta mami ndorokasi we ndũrĩ ũhoro.